Gĩcanjama kĩhanĩkĩte taũni-inĩ ya Naivasha thutha wa mũndũrũme ũmwe kũgeria kwĩyũraga na icunjĩ cia matigari ma cuba ya njohi ĩrĩa aratuĩka aroragire thutha wa kũng'ũrĩka. Arerĩka gwĩka gĩko gĩkĩ aremwo nĩ kũiguithania mĩario na mũirĩtu kũrerĩka arĩ mũtumia wake ũrĩa arerĩkana kũmwĩra matigũcokanwo kuona nĩ matiganire mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku. Amũhũrĩra thimũ rĩ mũtumia oka macemania amwĩra amuonie ngari cia Thika oka amuonia aingĩra ngari no ndagũkĩrĩhĩte ngari. Ana cuba yake ya njohi niĩ ndakĩmaiguithania maria mũthuri auma gũthithia niĩ ũrĩa nyonie nĩ cuba ĩrĩa agũthithia thĩ auga no eyũrage. Auga athi kũgũra mũkwe eyũrage. Ndamwarĩria ndamwĩra ndakeyũrage. Auma na cuba yake ngari agũthithia thĩ. Au nĩho na ndorete na thuthanio na tondũ ndiuma mwena wa mbere rĩ nderwo nĩ etinia na cuba ngingo. Arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ maugĩte araingĩrire ngari-inĩ ya kũhũndũka Thika anyitĩte cuba ya njohi na ndagĩka nini gũcoka kũgwa na kwanjĩrĩria kura thakame. Ndona atĩ mũndũ ngũmũhutia ndĩgĩre magambo rĩu nĩguo ekire atĩ akomaga ambia gũtothoka thakame rĩu tuga tũtingĩmũhutia ndera andũ tigai kũmũhutia ĩno nĩ police case. Arĩa moĩ mũndũrũme ũyũ maugĩte araumĩte Thika gũka Naivasha kũgĩa na gĩikaro na ũrĩa warĩ mũtumia wake akĩenda macokanwo no ihinda rĩa kũhũndũka Thika rĩa kinya mataiguanĩte ona thengia wa kumagario nginya stage nĩ mũtumia ũyũ. Rĩu mwanake nĩ ũndũ wa ndikane ũndũ wa gũthirĩka kana nĩkĩ aumire no tũkũmwarĩtwo amwĩra atĩ tũtingĩgĩa ndeto cia nyinyu erĩ tondũ no gũkinya handũ mũcokanwo na no twenda wenditũ nĩ mũcokanwo na nake mũitũ uga tondũ ndire kũnjũraga rĩ ndangĩcoka kũu ndangĩcoka nĩ amũhe rũtha agũrane. Mũndũrũme ũyũ aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naivasha arĩ moko-inĩ ma borithi cia Naivasha OCPD Samuel Wawerũ akiuga wona arekererio kuma thibitarĩ no nginya ahingũrĩrwo thitango cia kũgeria kwĩyũraga. Nĩ ngũhoya officers arĩa twĩ nao area no itũ borithi mambe moke mweke operation gũkũ tondũ nĩ ndatigĩrĩire atĩ gũtirĩ ba one mwe kana ũnyui wa njohi ũkuoneka rĩngĩ nĩ ũndũ wa corona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Naivasha kaũntĩ-inĩ ya Nakuru rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.